Muthee Kiengei kana Pastor Ben ni araririe na ruo runene muno hindi ya mathiko ma Maina wa San Siro kuria arakorirwo akiuga Maina ndaragereire kuragwo na aratariria kiria kiracungiriirie gikuo giake na arauga ati aria marakorirwo makiuraga Maina wa San Siro magirire gukorwo magiikio ngono niguo matikanacokere kiundu ta kiu. Muthee Kiengei uria uranyitanirire na aini mathiko-ini ma Maina wa San Siro augite ati Maina wa San Siro ni aroragirwo kana ni kuragwo aroragirwo. Kiengei augite Maina arathondekaga nginyagia ngari ciao na araria ati arata ao ni morwo ni mundu wa bata muno na arakorwo agiita maithori riria arataragiria uria Maina akorirwo agicemania na gikuo giake. Kiengei akiuga Maina wa San Siro ni kuinuka ainukaga muthenya umwe na aingira handu kirabu na haria mari kirabu-ini kiu niho mundu acemanirie nake na akimwira ati ni arenda mugurire njohi na Maina akirega tondu to nginyagia mundu agikorwo akwira mugurire kindu ukagura. Koguo thutha wa Maina gukorwo akirega kugura njohi yo mundu ucio arerikana kuoya giti na akigutha Maina nakio na uguo niguo Maina arakorirwo agicemania na gikuo giake. Abati kumura na tukwari uguo tonire tigwo kuri Maina tikuragwo aroragirwo ni abatie Maina okite macakaya o mundu ainukaga agacoka tondu mundu ni ona tu Maina Ngai ni amurathimite na ndungira mundu akuhe mbeca ciaku na hinya ati tondu tu ni aga ukuhe mbeca ciake kana aga ukugurira njohi ukamugutha na giti nigetha akue ni uru.